Good. Nĩ gakinya kahinda kangĩ ga gũthiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ muma na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe mena mũmbunge wa Mathĩra ũgwĩtwo Gachagua na nĩ makĩrĩ maũndũ ma ũteti. Rĩu reke tũthiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ nĩguo tũmenye gũikaire atĩa. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno na maũndũ maingĩ na kũrĩ mega, koguo to maũndũ marĩa moru me mĩciĩ-inĩ. Kwĩna maũndũ mega tũngĩrora me mĩciĩ-inĩ na kũrĩ na maũndũ moru marĩ mĩciĩ-inĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, wĩ mũtumia wĩ harĩa ũrĩ, mũthuri waku nĩ arĩ mũgambo? Nĩ aragia? Nĩ aragia gũkaiguo? Authority ya muthuri no ĩtũire kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Macio nĩmo tũtũkererie mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na Ann wa Mũrathe. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩre Happy New Year. Happy New Year. Na nyambe ngwĩre ndĩ shabiki waku. Hagaria edition ya Saturday rũcinĩ tondũ ndikĩiguaga hagaria ici ingĩ ciothe ngoragwo ndĩ wĩra. Koguo ya Saturday mwĩna Jeff Kuria ĩyo nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno na mwĩna Wanderi wa Mũturi. Sunday ũtukũ ona hwaĩ ũkiuga nĩ ũraroka ndĩrakenire mũno rĩngĩ tondũ ndũkũhota gũtĩra tondũ ũka ũtukũ tondũ nĩ waima ũtukũ mũno. Ĩhĩ, Nyambe tondũ nĩ ngwĩre. twarĩkanĩire rĩ, Ĩĩ. no nginya ingĩaroka. Ĩĩ, karibu sana. Thank you. Na andũ aingĩ nĩ marakena mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo nawe haha rĩ, andũ aingĩ nĩ moire ũhoro ũcio no njĩra nditũ ta he kanda ĩtagwo Njoroge wa Gĩthiri ĩkoragwo kũrĩa British Columbia kũrĩa Canada. Aranjirie kanyamũ kau ageragia gwekĩra volume nĩ hĩndĩ arona mame hau. Nĩgetha aigue. Ĩĩ, nĩgetha aigue. Na arĩa othe makenagio nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere gwĩka ma gũkenia ma gũthondeka mĩciĩ itũ, tũmwĩraga haha tũkaga kwaranĩria na kũgeria kĩhonia nĩgetha tũikare wegega gũkĩra ũrĩa tũraikara kwa ihinda rĩrĩ. Ambia ũgeithie mwĩroreri, na ĩno nĩ tabarĩra yaku ya mbere ya TV mwaka ũyũ. Ĩĩ, nĩyo ya mbere. Yes. Ah, ngwenda kwamba kũgeithia mũthikĩrĩria mwĩroreri nĩ mwĩroreri nĩ ndamenyire kwarĩria thikĩrĩria nĩ mwĩroreri ndĩmwĩre nĩ ngũmwendera mwaka mwerũ mwega. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ tũratwaranire hamwe na tũrona tha cia Ngai na toguo Sir James atwĩra tũratũrio nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai. Tũngĩtũra bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũraikara tũgũkua ithuothe. Rĩu kĩrĩa kĩega nĩ kwĩyũmia o hamwe na kwĩhe hinya tondũ thĩ ĩno ndĩrenda mũndũ ũrakua ngoro na ihenya. Ndĩkĩwicĩre andũ othe mwaka wa 2019 ũratuĩka ũrarĩ mwaka mũritũ mũno. Tũrehoka Ngai ũyũ nĩ ũkwagĩra. Ĩĩ, karibu sana. Ndĩrenda mũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa mũgambo wa mũthuri na he kĩũria mũndũ angĩamba kwĩyũria na tũranjĩrĩria rĩ, nĩgetha mũthuri amenyeke na mũgambo rĩ, kana nĩ araria kana authority yake ĩkuo rĩ, nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩona hĩndĩ ĩyo mũndũ e mũciĩ? Ah, Mũgĩkũyũ nĩ arĩ saying yugaga mũndũrũme nĩ mũgambo. Mũgĩkũyũ we mwene nĩ arĩ na saying ĩyo, meaning mũthuri mũndũrũme nĩ aiguĩkaga nĩ ũndũ wa kwaria. Na wanaigua andũ ona makĩaria makauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme ũcio akorora, just a cough, aka make statement. No nĩ twakinyire handũ tũkĩaga mũgambo wa mũndũrũme thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Ndiũĩ nama, ndirĩ ndĩramenya nama ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ ũrĩa kũhana, no nĩ twagĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na nĩ nduĩrĩtie ngamenya atĩrĩrĩ, arũme aingĩ nĩ magithirio mũgambo na aingĩ makĩyagithia. Koguo either way nĩ kũrĩ wĩyagithĩtie na nĩ kũrĩ wagithĩtio. Hĩndĩ ĩyo tuma na hau nja nĩ tũgũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa Demethiũ rwĩtagwo mũndũrũme ũtarĩ thayũ. Kaĩ mũndũrũme, kaĩ thayũ ũyũ nginya ũrainĩrwo kaĩ thayũ, thayũ nĩ kĩ? Ah, rwĩmbo rũu rwa Demethiũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arĩkĩtie gwĩka ithabu rĩa mũndũrũme, akamenya maũndũ marĩa mamũkenagia. Akauga nĩ maũndũ merĩ, thayũ nĩ kĩndũ endete mũno maya Ngai angĩwona, wendo nĩ kĩndũ endete mũno maya Ngai angĩwona. No rĩu rĩ, o ũrĩa ndindaga ngĩcokera haha rĩ, na ngauga maita maingĩ na ngauga maita maingĩ rĩ, position ya mũndũrũme society-inĩ tiyo ya mũtumia, even in the family tiyo. Mũndũrũme thĩinĩ wa ũndũire na thĩinĩ wa Bibilia etĩtwo arĩ kĩongo kana the head of the family. No rĩu he thĩna ũmwe wokire Njoroge wa Gĩthĩnji, mũtũrĩre nĩ wacenjirie mũno. Na wacenjia rĩ, twagera ituĩka o rĩrĩa twagera rĩ, gũtirĩ kũndũ andũ matwaragwo kothi makabundithio tondũ nĩ twauma haha rĩu ituĩka nĩ rĩakinya haha rĩ, kũu kũngĩ tũgũthiĩ ũna. Ta rĩu njarie ũhoro wa mũndũrũme kũmwe kũrĩa aragĩra mũgambo. Rũrĩrĩ rwitũ rĩ, rũtiarĩ single mothers. Gũtiarĩ atumia atĩ single. Mũirĩtu ũcio waciaragĩra kwao rĩ, nĩ ethagĩrwo mũthuri athiĩ ahike e mũtumia wa gatatũ kana wa kana kana wa ikũmi. No gũtiarĩ mũtumia watuĩkaga atĩrĩrĩ ararera ciana e ika. Rĩu ũmũthĩ rĩ, twĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩna twana twa tũhĩĩ tũrarererwo gwa cũwe nĩ nyina single. Na gũkũ gwa cũwe rĩ, ũmenye gũtirĩ guka, guka akoragwo ahurũkĩte. Aguka nĩ mehurũkagia tene mũno. Rĩu guka nĩ ahurũkire, twana tũtũ tũroka tũrakora cũcũ na nyina. Koguo mwana gaka rĩ, mũciĩ kaiguaga mũgambo wa atumia tondũ koĩ cũwe na nyina. Kamwana gaka kauma Sunday, gathiĩ cukuru rĩ, gathoma cukuru iria gathomaga rĩ, primary citũ nyingĩ rĩ, arimũ nĩ atumia. Cukuru citũ cia primary by the way ũngĩthiĩ nĩ nyinyi mũno ci arũme aingĩ. Niĩ nĩ njĩrĩga gũthiĩ ingĩ na gũkũ rũgongo rũrũ rwa Kabete. Ũgakora arimũ 40. Headmaster nowe mũndũrũme. Na makiria thukuru haria mwana aranjĩrĩria gũthoma kuma haria ECD nĩho Ĩĩ, tũtaga ECD. Kuma hau natharĩ rĩ, mwarimũ nĩ mũtumia. Ciana ciaingĩra primary rĩ, arimũ arĩa aingĩ primary nĩ atumia. Na kwanja lower haria mwana rĩu anyitaga maũndũ na ihenya. Bas, harĩa aranyitĩra maũndũ auma kwĩ mwarimũ Friday rĩ, Saturday agatinda na nyina na cũwe, Sunday agathi kanitha, arimũ a Sunday nĩ atumia. Koguo role model wa boy child ĩno nĩ mũtumia. Koguo ona harĩa athiĩ ahikania rĩ, ndarĩ aremenya atĩrĩrĩ, atĩ we ahikania nĩgetha akororage ũguo akorora akaiguĩka Gũthamara. nĩ mũndũrũme wĩ ũyũ, atumia makĩaria. Koguo nĩkĩo ũrona ahika rĩ, nĩ arathiĩ ageterera mũnene ũyũ agĩathane, tondũ we akorire wathani ũcio nĩguo oĩ. In as much as na kũu nja nĩ kũrerwo mũndũrũme nĩ mũgambo anga kĩ mũndũrũme ciathire. Practically we ndarĩ ũndũ ta ũcio acemanĩtie naguo. We acemanĩtie na thirikari nene ya atumia. Rĩu rĩ, maũndũ maya rĩ, hatirĩ mũndũ ũcokete agathiĩ akamũthomithia. Rĩu mũndũ ũmwe aracoka agathiĩ akeigĩrĩra kairĩtu kareretwo nĩ ithe, ithe ũgambaga gũkaiguĩka nĩ kwaiguo. Koguo kairĩtu gakona gagĩetha mũthuri rĩ, kendaga mũndũ ũrĩgambaga ta ithe, ũkaiguĩka nĩ kwagambwo. Gacoke gakore mũndũrũme hau rĩ, ũretinda etuĩte hau ta ngũkũ njurĩrĩ, tongĩwĩrĩga kũhũrĩra thimũ gũkũ rendio-inĩ twĩkĩaria twĩ gatagatĩ, thimũ ĩkĩhora na ĩkĩhora, ngĩciria nĩ mwaki yathira. Egũcoka kũhũrĩra rĩ, ta akanjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ, njĩkire ũguo ĩ, tũkĩarangia ũguo rĩ, ndamuona ngĩmũria ũ mama, rĩu ndona horire ĩ, Ngai niĩ ma ndamakire." Nginya ndũkahure hiũ rigwo kana nĩ kũguthwo yaguthwo. Ĩĩ, ta makatĩ mama, niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ko tekwendaga igua ũrĩa ũranjĩra. Ĩ, angĩmenya nĩ ndĩrakwĩra maũndũ maitũ rĩ, kũngĩthũka mũno gũkũ rĩu. Na nĩ Nĩkĩo mũndũrũme? Nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbegũ, tondũ mũndũrũme nĩ mbegũ ĩrĩa Ngai atũheire rĩ, niĩ andũ aingĩ, atumia aingĩ nĩ mendaga kũni mistake ta wa mũratha endaga gũthondeka mũndũrũme nowe mũndũ. Niĩ nĩ njũĩ atumia aingĩ magereirio ruo rũnene mũno nĩ arũme. That one I can attest atĩ nĩ njũĩ niĩ ona atumia ona njũĩ magiĩtwo nĩ arũme magakinyania mũico, ona mũndũ ngakinya handũ ngamwĩra, rĩu wĩka atĩrĩrĩ, wĩbange. Kĩũra rũga. No tũngĩrora generally ũrĩa tũikarĩte na ũrĩa tũikarĩte, ta rĩu ũngĩrora na ũhoro ta wa thirikari, rora na maũndũ ma thirikari, wone nginya process ciothe cia thirikari nĩ cia kũhinyĩrĩria arũme. Juma, akorwo nĩ wathikĩrĩirie rĩ, ndaragia ũhoro wa ũrĩa arũme maratwarwo gwa cibũ nĩ ũndũ wa upkeep ya mwana kana magoti-inĩ ma ciana. Very good, take responsibility. Ndũngĩciara mwana ũcoke ũtige na kũu bara ũkarererwo nĩ andũ angĩ. But again, warora ũkona atĩrĩrĩ, watho ũrĩa ũrathiĩ ũkarutwo gwa cibũ rĩ, wa mũndũrũme wa kũrera mwana rĩ, nĩ wa kũmũnina biũ, tondũ rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ, arathiĩ akerwo thũkũma ngiri 50. Twauga atĩrĩrĩ, ngiri 35 ũnengere mama akombore, ũrĩhage nyũmba, aheage, ũheage ciana irio na ũcithomithie. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, watho ta ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũ-apply angĩkorwo ũraciarire na maina na mwana ũraciarire na kana ka 14 years, 15 years. No akorwo ũraciarire na mũndũ mũgima rĩ, we were in agreement nĩ tũgũciara mwana na tondũ hihi gũikarania gwitũ never worked for any reason, hihi ithe tũkĩhĩtania kana tũkĩremanwo rĩ, then cira nĩ ũtuo atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũrũme, uga atĩ na ndũkahenanie, warie ma, I'll take responsibility, ciana ciakwa nĩ ngũthomithia. No na nyina rĩ, ti mwonju, nĩ acihe irio. Onake nĩ acirie irio ahe ciana, na niĩ nĩ ngũruta thomithie. O ũguo tũrashare responsibility twĩ mũciĩ rĩ, let us now share. Tareke tuke ũhoro wa rĩrĩ, girl child nĩ akoretwo akĩ-empower. Ũgakora atĩ andũ othe kũndũ guothe ũraigua atĩ nĩ gũkĩria mwana wa kairĩtu, nĩ kũhe kairĩtu hinya, kũ empower kairĩtu. Ũndũ ũcio nĩ ũcokete ũgakorwo na negative impact kana ũgakorwo nĩ gũthũkia ũthũkĩtie handũ ha gũthondeka mĩciĩ itũ. Ũthũkĩtie mũno. Thaa ici rĩ, airĩtu aitũ aingĩ mararĩra atĩrĩrĩ, mekũhikio nũ? Tondũ mũirĩtu arekora level ĩrĩa oyũ oyũ atwarwo, anake a rika rĩu marĩ ona gũkũ mĩta-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wao. Ta rĩu arũme acio marahinyĩrĩrio na kũu kwa macibũ rĩ, ona ndakwĩra, nĩkĩo ndakwĩra arũme mehinyagĩrĩria na makahinyĩrĩrio, tondũ onawe Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, ta rĩu watwarwo nĩ mũtumia gwa cibũ atĩ upkeep rĩ, ndũĩ ũrĩa ũgwĩ present gwa cibũ nĩguo gũtua cira ũcio. Wona wathiĩ gwa cibũ na macuĩrĩ macuĩrĩ Wĩrekanĩrĩirie oro ũguo. Macuĩrĩ mahana raini cia kahũa ndũcanũrĩte, mũcibi mũnũku rangi, kwanja mũcibi mũnũku rangi ona borithi itangĩĩ kũhĩtũka, mũcibi mũnũku, kĩratũ kĩgonyoku, ndũnethamba, nderu ingĩ ihana tarĩ buraci cia iratũ, nĩ ũratinda ũgĩthũa ũguo, kana nĩwona atĩ mũndũ tũgĩ tũcira tũgĩthũa nderu. Rĩu wĩ ũmenye wĩ gwa cibũ na acio athuri mũkuonana, ambe ũmaikarie thĩ, ũmokĩrie, anga ũmere makũhande. Rĩu ona ndĩrarũme atĩ Saturday wona gwakinya nĩ gũtwarwo gwa cibũ, korwo responsible enough, ndũgathiĩ kũrega mawĩigĩrĩrĩki maku. Thiĩ ũmoe, no ndũkaheane rumu ya kũ-intimidatwo. Wĩthambe biũ. Mũtherere mwega onakorwo ndũrĩ kagoti kaba ũhoe mũrata waku akũhe kagoti kega wĩkĩre. Na ndũgathiĩ gũtuĩkĩra thirikari arrogant. Kĩraũni gĩtituĩkagĩrwo arrogant atĩ ũthiĩ ũkarute ũrũme. No no ũthiĩ wendie guoya. Ũikare kũu wĩ mũtheru na ndũgathiĩ wabici ya thirikari na ngobia. Arũme rĩu maikarie marĩ andũ merigĩtwo biũ. Ũrona mũndũ aingĩra gwa cibũ na ngobia ekĩrĩte kĩng'eti nginya cibũ rĩ aragũcukuruta wĩ mwana. Twaiywo kobia magĩkuone maitho. Maikarĩte hau na tũthe tũngĩ we tũkoragwo kũu oheria ngobia ĩyo makuone ũthiũ ũkeheria. Ndũrahota ũkũ intimidatĩrwo hau ũkuma hau ũtarĩ mũgambo. No rĩu mũndũrũme ũremenya rĩ wambire woya responsibilities ciaku na wera mũtumia ciana nĩ ngũthomithia no nĩ agũtwara gwa cibũ tondũ nĩ wamwĩra maũndũ mangĩ maingĩ nĩ mekũrema. Ciana hihi no thomithie, nyũmba ndĩkĩrĩ na goro hihi no ndĩhe, no ciana he irio. No rĩu ũrona atĩ boy child aratuĩka atĩrĩrĩ, ciana nĩ waciara ĩĩ, nĩ twaremanwo ĩĩ, for whatever reason ĩĩ, reke basi tũkĩbangane niĩ niĩ mbeca ciakwa ndigũkũne ciothe. Na nĩkĩo ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, ona korwo twamĩrora from both ends, nĩkĩo ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ nake akinya handũ a burst areka kĩũndũ ona mũtumia ũcio akerira na arĩa makuhĩrĩirie. Agĩka ta Samido ũrĩa ugaga atĩ nĩ ndĩũĩga ngakũrĩria na ũrĩrie andũ anyu, tondũ rĩu mũndũrũme arakinya handũ aka burst o ũguo ũronire mũndũrũme na nĩkuo mũndũrũme aretirio mbia aneana areo Na gũkũ Kĩrĩnyaga. nĩ Kĩrĩnyaga areyũraga. Ũrĩa ũngĩ nake rĩrĩa erirwo heane upkeep rĩ, amerire ũkai na ũke na ciana icio, akĩmenya ngũmũtwara kwa huko rũcinĩ ciakwa mũtikũrĩa. He ũngĩ Rĩu ũratũmire nĩ wega kũrora maũndũ mamwe mangĩgũciarĩra ta kĩ. He ũngĩ ũratũmire fare kũrarega gũkwo areita Mũndũrũme. Ĩĩ, agatũmĩra mbĩmbĩ fare yũke. Mbĩmbĩ ĩkarĩa fare. Na thĩna wa arũme rĩ, ũrĩa ũtũmĩte ona mathĩna maya mothe mamabaci rĩ, arũme matiteithanagia na arũme me maheni maingĩ mũno, ona tondũ ndĩmaragĩrĩria me maheni maingĩ biũ ma kũhenania. Hwaĩ tũkĩaria ndeto icio he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũraciaririe redio-inĩ, atĩ mũndũrũme rĩ athiaga akahe arũme mathĩna make, akamera niĩ kũrĩa rĩ ngũgĩkua, makamwĩra atĩrĩrĩ, mani kua na wakinya ũgeithie Nuhu. Acio nĩ andũ arĩa maragũteithia, kua na wakinya ũgeithie Nuhu. Ũcio nĩguo mũbango wao. Issue haha nĩ atĩrĩrĩ, arũme nĩ magĩrĩirwo gũkinya handũ onao mangĩteithania na merane ũhoro wa ma. Mũndũ athire kĩrabu na thĩna wathiĩ, tondũ ũrĩa ũgĩire na stress rĩ, weciria no ũhurũkĩre ngogoyo, wehũra kuo. Wathiĩ ngogoyo rĩ, andũ a ngogoyo matigũgũteithia, marakwĩra atĩrĩrĩ, heo ĩrĩ mũndũ na mbirũ njĩkĩrĩrwo. Waheo ĩrĩ ndũĩ nĩ wariganĩrwo, ũkũriganĩrwo thikũ cigana? O hĩndĩ ĩyo tu. Ũkũriganĩrwo hĩndĩ ĩyo tu. Kwaroka gũkĩa harĩa ũkahingũrĩria maitho rĩ, ũkore andũ a ngogoyo matirĩ kuo rĩ, ũcoke o harĩa ũrambĩrĩirie. So niĩ ndĩrera arũme atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo in touch na reality. Ũngĩanũrwo rĩ, ta rĩu ingĩthiĩ gwakwa hiũkio rũhĩ rĩ, nĩ njagĩrĩire kuga ndĩ mũndũrũme? Harĩa rĩu tũkinyĩte rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩribariba. Na nĩ wamenya ũgĩkinya kũhũrwo rũhĩ, ũgĩpresentete kĩũndũ no ũhũrwo. Mũtumia ahandagĩrwo itugĩ tene. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa wĩna anake a rika rĩaku. Atumia mahandagĩrwo itugĩ tene, akamenyaga ahikĩtio nũ. Ũngĩkora atumia handũ makĩaria rĩ, nĩguo ũngĩmenya nĩ mamenyaga mahikĩtio nũ. Ũkaigua mũtumia ũngĩ akiuga atĩrĩ, niĩ ma wakwa, ingĩmwĩra ũguo, ingĩrara kwa huko, tondũ nĩoĩ. E itugĩ ahandĩirwo akĩonia atĩrĩrĩ, haha tũtikĩraga gũkũ, raini ĩno tũtikĩraga. No rĩu akorwo wetuire kuma ũkĩambĩrĩria, ona nĩ ũragio wĩ mũndũrũme namba cigana, na ũgakira. Nĩ ũgũkinya handũ ũkerwo, ĩĩ we na wĩ good for nothing. Ona waigua atĩ mũndũrũme ũngĩ atĩ nĩ aretirwo kĩhĩ nĩ mũtumia, no agakira atĩ nĩ egũtwarwo gwa cibũ. Atĩ anga nĩ egwĩkwo atĩa. Ũkona atĩ, na arabu ũgacoka ũkarora ũkona atĩrĩ, boy child ona kĩrĩa aretigĩra mũno nĩ tondũ rĩrĩ, watwarwo borithi, ona ũtarĩtie, ũrarĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa counter. Tondũ rĩu thirikari na bũrũri watuĩkire wa atumia. Harĩa hothe ũngĩtwarwo, ũrathiĩ ũka intimidatwo na ũkaninwo. Na nĩkĩo ngwĩra Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ ndiaragĩrĩria mũndũrũme tondũ wa ũrĩa ekĩte wega. But it will only take a mother to talk for the sons. Tondũ the boys itirateithania. Rĩu nĩ Both mũratha the young waku, and the old. mũratha waku nĩwe ũrorete kũhikania. Yes. Koguo waga kũmwarĩria nĩwe ũkũrĩa thĩna ũrĩa ũrathiĩ gũkora. Ona atumia akĩrĩ o mateithĩrĩirie mũno nginya gũthũkia ciana icio cianake. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩũĩ tene aciari maraciara ciana nyingĩ. Akona ciana ena anake ta atano na airĩtu ta atandatũ, ciana ciyũrĩte kũu nyũmba ciana 11. Manjia kumagara ndarĩ na wĩra wao. Tondũ by the time maraumagara anogete hakiri arenda mathiĩ. Ũmũthĩ ũyũ Njoroge wa Gĩthĩnji mũtumia araciara twana tũtũ. Kahĩĩ kamwe, kairĩtu kamwe. Na ndirĩ mũndũ ndagweta. Kahĩĩ gaka rĩ, karaikara nyũmba kwa nyina, ũkorage mũthuri tawe, ndũrĩ wahikania, ndũrĩ wauma kwanyu. Ũikarĩte o hau mwĩna mami wanyu. Na mami wanyu ona wamwĩra atĩ mami ndĩrenda gũthama, Ona nĩ ũconsultaga on everything. Mami, rĩu ndĩreciria Mother. nĩ ngũhikania. Matha, ndĩreciria nĩ ngũhikania ĩ. Ona ndĩreciria nyume nyũmba. Agakwĩra thiĩ ũrehe mũtumia. Nĩwe ndarĩ na wĩra wa kũruta. Nĩ agire wĩra wa kũruta. She is only 50. Na mwana nĩ arenda kũhikania. Thiĩ ũrehe mũtumia gũkũ. Rĩu nĩkĩo ũrona imũndũ nginya cia mĩaka 40. Gĩtirĩ kĩaringithia nginya kũhikania e hau. Mami, tũrarĩa kĩ? Nena mĩaka 40. Nĩ aroria nyina mararĩa kĩ. Mũndũ wa mĩaka 40 ũramũhe irio agĩka atĩa nyũmba? Agĩte ũmũregete kũmũhotithia kumagara athiĩ nĩkĩ? Koguo twatua gũteithia mũndũrũme tũmũthũkĩtie ithuĩ ithuothe. Atumia makababe imwana, ũkarega atuĩke mũndũrũme, ũkarega kũmuonithia wĩ mũndũ uma. Na ithe nake arĩ o hau. Ithe arathiĩ kwaria ĩ, athuri mahorire we. Tareke Ageria kũruta mũgambo akĩrwo nĩ mama, tiga kũthumbũra mwana. Na hĩndĩ ĩyo mwana e 45. Tareke tuke ũrĩa maũndũ maracũvwo kĩ mũgambo mũciĩ-inĩ, atumia na athuri arĩa marika maitũ, ũrĩa tũracũva maũndũ maitũ. Kaingĩ athuri, na niĩ no manjigue, nĩ gũkira tũkiraga. We wona kĩũndũ gĩtirathi wega rĩ, ũkona handũ hainegene na nĩ ũkũrakara gũkũ gũthe kĩndũ kana mũndũ rĩ, ũkona ũkire. Rĩu wakira ningĩ nĩ baba njũru, waria nĩ baba njũru, waruta haro kana warũa nĩ baba njũru. Rĩu Mũndũrũme rĩ, nĩgetha onanie ena mũgambo na authority rĩ, agĩe gũkorwo atĩa on top of the game? Kwanja gũkira kũu nĩkuo kwamũthũkĩirie maũndũ mothe. Gũkira kũu mwetuire atĩ ndũrĩ ũndũ ũngiuga, we nĩ wakira for the sake of peace, reke njethe thayũ na gũkira. Rĩu nĩkĩo watonya mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ, athuri aingĩ me harĩa rungu rwa mũkorobia, tondũ wakirire, ũgĩkira, ũgĩkira, ũkĩhore, ũkĩhurũkio. Ũrĩa ũngĩ arakira, arakira, arahurũkio tondũ ndũrenda kwaria. No rĩu thĩna nĩ tondũ rĩrĩ haha ũroka kwarĩria nĩ ha na harĩa mbere ndwaririe, harĩa mbere ũkĩrehe mũtumia ndũrĩ ũndũ woigire. Gũkũ gĩtagatĩ-inĩ rĩ, mũtumia aroka nĩ waigua kwĩna empowerment ya girl child. Oka wahikia mũtumia very empowered, nĩ ũrakĩona mũtumia ũcio very empowered. Acoka mũtumia ũyũ mwathiĩ kanitha, ona systems cia kanitha nĩ irabatara kũrorwo, onacio nĩ iteithĩrĩirie mũno gũthũkia mĩciĩ mĩingĩ. Mwathiĩ kanitha, kanitha nyingĩ, especially kanitha ici mainline rĩ, mũngĩkorwo na ndĩ wacio, mũngĩkorwo mũtineka ũhiki wa kanitha, mũtumia enembũragwo nĩ kanitha gũtungata, mũthuri akagirio atĩ nginya mwĩke ũhiki. Karengwo gĩathĩ. Nũĩ kwarĩ ũguo tene, tondũ mũndũrũme nĩwe warĩ supposed akwĩre mwĩke ũhiki. Thaa ici ũmenye atumia arĩa mekuo ona nĩ ekũrega mwĩke ũhiki nĩgetha ũike ũtũre wĩna kũu thutha, nake nĩwe ciarĩndĩ. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, ciarĩndĩ wa kanitha, ciarĩndĩ wa atumia, ciarĩndĩ wa itũra, nĩ ũramuona? Anga ciarĩndĩ wa young mothers, anga ciarĩndĩ, anga wa ndũ. Rĩu itũra rĩothe oĩkaine nĩwe kusema. Acoke rĩu oke gwaku arehe ũciarĩndĩ ũcio, nawe ũkorwo ndũrahota kwĩassert kana ndwĩassatire tene, ĩ kaũndũ ga kuonania atĩrĩrĩ, we nĩwe mũthuri gũkũ. Kwĩna athuri mahotete kũmanage atumia even very strong. Mekuo athuri mahotete kũmanage atumia even very strong, tondũ number one, amũhandĩire itugĩ cia gwake tene na akĩmuonia it is either my way or the highway. Na mũtumia nĩ oĩ mũndũrũme ũcio ndenda itherũ na ndendaga wana wa maũndũ mamwe. Na atumia ngwĩraga haha haha, atumia Njoroge hokaga wega mũno, hakohe sawa, hatigana arũme. Na Atumia makoragwo me mathũkagĩra sawa kũ? biũ. Mathũkagĩra kũ? Tondũ Aca ndagĩgũthomaga akona harĩa ũkinyĩtie ũrimũ. Rĩu athiĩ agĩgũthomaga akona o mwaka harĩa ũkinyĩtie ũrimũ, o mwaka athiĩ agĩgũtonyaga kũringana na ũrimũ ũrĩa wĩnaguo. No angĩkorwo ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe twĩnaye haha njĩrĩga gũthiĩ bridal shower, ithuĩ ndona bridal shower ici irekwo nĩ ahiki cia ũhiki. Ndathiĩ bridal shower rĩ, cigĩkinya thaa 6, nĩ gũcereirwo mũno. Mũtumia ũmwe akiuga nĩ aretwo, erwo ainũke tondũ ena kana kanini. Haya, thimũ yake na ningĩ atumia atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũ assess athuri aitũ ũmũthĩ nĩgetha o mũndũ tũmenye mũthuri wake nĩ ũrĩkũ. Twaikarangaga rĩ, mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩ, ona yakwa nĩ yandĩkwo. Ngĩmũria yandĩkwo atĩa? Yandĩkwo atĩrĩrĩ, "Do you have a watch?" Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ you have a watch, we ũkĩra ume ũthiĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũthiĩ na intervals icio ũrĩa maũndũ marerwo. Tũgĩikaikaranga. Ũngĩ rĩ, akĩandĩkĩrwo ni saa ngapi? Rũgano rũu rũgĩthiĩ ũguo. Yakwa thimũ rĩ, niĩ mũthomithania mũnene rĩ, ĩgĩtũmwo question mark nyingĩ cirũmanĩrĩire. No ndũrĩ ndwerwo? Ndatirĩ ũndũ nderirwo, ĩkĩkĩrwo question mark nyingĩ cirũmanĩrĩire. Tondũ rĩu Ũcio ikinyire rũgano thaa cigana? rũgĩthira. Rĩkinyĩte thaa cigana? Rĩu nĩ hĩtũkire thaa 6 tondũ Cia ũtukũ? twanjirie late. Ĩyo na inyuĩ no gũkĩgeria. Rĩu rĩ, na twĩ matũra maya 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 ma arũme maya, andũ mokĩragio nĩ tũnyoni. Tigana gũkũ tũhurũkaga, gũkĩranagio nĩ nduthi. Icio arĩ matũra maya ma rũgongo. Ĩĩ, Kamau agwĩtaga werũ ũtarĩ ngi. Basi, rĩu kũu nĩkuo twarĩ tũikarangĩte. Niĩ rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ tondũ mathaa nĩ twarĩkia na ũrĩa tũgwĩkaga. No nĩ twa discussire ũhoro ũcio na atumia angĩ makiuga mena message, no nĩ harĩ atumia erĩ matwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩrara gũkĩe rũciũ, number one, ndoĩ kana nĩ ndĩrararire tondũ akomaga gĩtĩ-inĩ, koguo ndoĩ kana nĩ ndĩrathiĩte bedroom kana nĩkĩ itarĩ gũkũ. Ũngĩ nake agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ndathiĩ ona nginye 9 tondũ ndĩriuma gũkũ mĩtũma ĩno yathira nĩguo ndĩriuma gũkũ. Mĩtũma rĩu ti Nyinũke ũguo ndĩnyitĩrĩra rũthingo ndĩmwĩre, "Open the door," he will open. Na njũrie, "Mbĩ ũkwenda kĩ?" Nyue gacai, niĩ hurũke kũguo na ndimenyaga kĩrĩa mũrorania, ndĩhurũkĩre hau. Niĩ tũtiũranagia maũndũ maingĩ na to mũhaka njĩke maũndũ maingĩ, ngũthiĩ hĩtũke na thiĩ ngome na tũtiũranagia, koguo ndirarora harĩa life yanyu interfere nayo. Ũngĩ access atumia acio othe marakwĩra atĩa haha, atumia nĩ very smart. Mũndũ arathima wake akona ũyũ ũyũ wauga atĩ kana nĩ ndĩ thaa rĩ anjĩra thaa 6 nĩkĩo ũngĩkorwo ũgĩkanja wa nyũmba mũndũ wĩna kana kanini, koguo niĩ rĩ ndacomoka, reke ithiĩ. Koguo atumia aya othe rĩ haha nĩ hogĩ mũno. Kĩũndũ kĩu arũme meigĩrĩire gĩa gwĩkirithia atĩ ndũkaria rĩ tondũ enda ũiguo rĩ, atĩ ndũkaria tondũ wĩ mũthuri wa kanitha rĩ, atĩ wĩ mũhonoku. Rĩu tondũ wĩ mũhonoku, arũme nĩ magĩrĩirwo kũmenya ũhonokio ti ũrimũ. Ĩ atĩ tondũ wĩ mũhonoku ũikarage hau magũkũbanganagia ũguo atĩ tondũ nĩ cia rĩndĩ. Niĩ ngĩririkanaga hĩndĩ ĩmwe mami witũ atũraga mũthuri wa kanitha, kĩama kĩrĩa kĩnene gĩa kanitha gĩtagwo parish council, na niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na gĩthogothanio kanitha na ndarĩ kanini mũno, and I still remember mami akĩrehwo mũciĩ nĩ athuri a kanitha kĩhĩri ũguo mathiaga makĩiganaga. Mami akinyire thaa 6. Akinya thaa 6 the following day, nĩ ũrĩa baba ekire, athire kanitha kwĩ mũtungatĩri, amwĩrire atĩrĩrĩ, "Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, bika wakwa mũtumia ainũkaga gwakwa akĩyonaga ũtukũ ũngĩ ingĩkamuona aumĩte gũkũ kanitha ũtukũ ahikio nĩyo kanitha." And that was the end of the story. Rĩu yeah, okay, my mother never lived long agakĩhe story, but that one story I still remember, atĩ gwakwa gũtiũkagwo thaa icio. Na nĩwaigua mauma nĩ kĩũndũ gĩtekĩkaga kaingĩ, no tondũ kũrarĩ na kĩagenda gĩa tũiga mũno kanitha rĩ, tũgũthiĩ tũkĩiganaga, o mũndũ tũkamũiga hake, ũcio ũngĩ hake. Gũtikĩrĩ na ngari, tũraigana na magũrũ. Nĩ wega nĩ muoka inyuothe nĩ mwandehera mũtumia, no ũyũ wakwa ikare ũyũ kanitha ka mũthenya nĩ ndĩmũhete rũtha, no ũtukũ no ahikirio nĩ kanitha. Reke ngũri kĩũria gĩkĩ na rĩu ndĩrakĩũria kũ on behalf of boy child. Atumia nĩ mendete mũndũ ũra ũra wĩna kĩmũgambo na mũndũ ũramakũma na mũndũ maraigua biũ biũ kwĩna mũndũ ũraria, kwĩ Ngai, mũndũ ũrararama. Atumia makĩiguaga wega biũ he mũndũ ũraiguĩka nĩ mũndũ rũme, mũndũ ũraria gũtaigua. Atumia makiuga, "Ngai, niĩ uma ũyũ arathaka ma na ithe wa Njoroge wakwa." Gĩthĩnji. Ithe wa gĩthĩnji wakwa, Ngai arokorwo e haha angĩmuonia ũrĩa atarĩ ona. Meaning mũtumia ũcio nĩ araigua presence ya mũndũrũme ũrabirwo, no mũndũrũme wa gwĩtua kamũbugo hau atinde aikarĩte hau agĩkomonga gwakĩnogagia atumia biũ. Nĩkĩo ũrona makĩhũrwo mokage haha ati sasa mimi nikaona maji ikichemushwa, sasa mimi nilikuwa nafikiria ni auga Nĩ ugali. Kumbe ni mimi. Ona matirĩ kagia statement ya andũ acio, "Kumbe ni mimi nilikuwa ninacho." Akanjia kũrĩra. Mũndũ ta ũcio nĩ wa gũcamũrwo biũ nĩ mũtumia, egũcamũrwo etĩkie. No atumia in them nĩ mendete na ti mũndũrũme wa kwĩacati na kanua gatheri. Rĩu nĩ kũrĩ ũngĩ nake okiraga atinda akĩnegena kũu, "Nĩ ni mũndũrũme, nĩ niĩ mũndũrũme." Nĩ tũrona reke nginya ciĩko ciaku rĩ nĩ Daudi werire mũriũ, "Ndagũthaitha mũriũ wakwa wĩonanie atĩ wĩ mũndũrũme." Meaning ũndũrũme nĩ kuonanio, wĩonanie. Let's feel that man in you. Reke tuone wathani waku ũgĩathana, reke tũkũigue wĩ mũthuri ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkĩhoera andũ aku, ũkĩhoya kũu, tondũ nĩwe we angĩ nginya ona ihoya matiũĩ ũrĩa njagĩrĩria nakũ, no ĩ ndangĩmenya. Authority yake yageria gwethwo thĩinĩ wa family, direction ya mũtũrĩre ndoĩ, ciana nĩ irathi form 1 ndoĩ. Niĩ twakorania hĩndĩ ĩmwe ngĩti na mũciari ũmwe tũthiĩte kuona ciana citũ high school, tũthiĩte mũcemanio wa kĩrathi. Orio mũthuri ũcio, "Mwana waku e kĩrathi kĩrĩkũ?" Oigire atĩ anga kĩ athomaga Ruwenzori. Ruwenzori acokire kũ discover mwana nĩ kũrĩa athomaga e primary, na hĩndĩ ĩyo twĩ form 4 mĩaka ĩno ĩna ndoĩ mwana athomire kĩrathi kĩrĩkũ na nĩ kũrĩkia ararĩkia. Oire thimũ, ndambire nĩ angĩ akĩroreirwo, no we ahũrĩire mũtumia, anjĩrire ahũrire mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ, ĩ, mwana nĩ kĩrathi kĩrĩkũ?" Erwo agĩkiuga atĩrĩ, "Oh, nĩũĩ ona ndirĩ ndoka gũkũ ihinda rĩu rĩothe, ngoretwo ndĩ very busy, nĩ ũmũthĩ ndona njoke." Ndangĩconoka. Aca, rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, authority yaku ĩrathiĩ ĩkĩũragĩra kwanja. Rĩu waga kwĩyohania na ciana wĩwĩ atachi nacio ikũmenye. Ciana icio ithiĩ na nĩkĩo ũraigua arũme makĩnegena atĩ ndũĩ maneneha meyohanagia na nyina. Matiyohanagia maneneha, nyina eyohanagia nao tene. Nĩ amenyaga cukuru ĩrĩa mathiĩ, mwarimũ wa kĩrathi etagwo atĩa, makaragia nake, ũguo ũguo ũguo. Ona tũbara tũngĩ tũrarũithio, ta rĩu nĩ ũkuona ciana nyũmba, cikaraga hau na nyina. Nyina ndarenda gũci discipline, mareka iũndũ ĩ, akamera reke thoguo oke. Thoguo ũgoka ũkerwo mahũre, ũkamahũra. Ona ĩyo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, we nĩ kũhũra ũtangĩhũrire? Why has it to always be me? Nĩ niĩ ndĩraruta Nĩgetha maũndũ macio. mũhĩtanie- nĩgetha Nĩgetha ikĩmenwo. niĩ ndũre ndĩtigĩrĩtwo, we ũtũre wĩyakĩte. Na ciana ikĩmenwo. Haya, ciana ikũmene. Ciana imene boy child. Reke tũhe mwĩroreri, reke ngũhe kanya njũrie ciũria iria iria ũratũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũrĩga Njoroge na wa Mũratha. Niĩ ndĩ single mother na mũciĩ wakwa wathirire tondũ gũtiarĩ watho. Yes, ũcio nĩ aheana testimony. Wathirire tondũ gũtiarĩ watho. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ rĩ, atumia aingĩ single nĩ maiguaga, nĩ kũrĩ atumia single mamanĩnjĩte. Tondũ wa mĩrerere yao, na hihi gwĩtĩkĩra mwana wake agĩe na role models, na we mwene kwĩ assert a single mother. But I can attest, atumia aingĩ single, arĩa mareraga ciana cia tũhĩĩ, a good number, nĩ matũtuaga atumia, matwĩkagĩra ũtumia mũingĩ mũno. Nĩkĩo ona twĩna tũmũndũrũme tũu tũtumia, tũragũthwo nĩ atumia. Rĩu issue nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũrarera mũndũrũme, tiga kũmwĩkĩra ũtumia tondũ ndagatuĩka mũtumia. Mũhe role modeling ya arũme. Na ciugo iria ũraria, ũkamwĩkĩraga ciugo cingĩmũtua mũndũrũme. Njoroge nĩ ndĩ ndakũhe story ndiũĩ kana nĩ haha ndakũheire kana nĩ radio-inĩ, ya hĩndĩ mwanake wakwa e class 5, na rĩu nĩ mũndũ mũgima wĩ university. Mwanake wakwa e class 5 nĩ ahũrĩtwo nĩ kahĩĩ kamwe, na ithe ndarĩ kuo arĩ cukuru. Mwana ũcio oka mũciĩ, okire ndoka hwaĩ-inĩ akĩrĩra atĩ nĩ ahũrirwo. Ndamũrorire ũguo ngĩmũria mũratha wahũrwo nũ? Akĩnjĩra atĩ anga kahĩĩ kangĩ. Nĩkĩ? Kangũthire mũtwe, kangũtha haha, gacoka kangũtha guoko. Rĩu akĩaria, akanyonia ũrĩa agũthirwo ruo rũrĩa enaruo. Ngĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre, agĩkũra maitho ũguo wakũra. Arũme a Gĩkũyũ matihũragwo na matiũgitaga. Koguo ndũkanogite mũndũ. No kũhũrwo ndũkanoke kũnjĩra nĩ ũhũrirwo. Ũrĩa ũgakũgũtha nawe ũgũthe wega biũ. Njũke cira wa kũrũa. No ndikanoke cira atĩ ũhũrirwo, ũkũhũragwo ũgĩka atĩa? Ngĩmwĩra na mũndũ ndagũthaga mũtwe. Wahota kũgũtha gũkũ ũthũkie. Etha harĩa he nyama ici nyingĩ ici cia thirikari ũthiĩ ũgũthe. Ũmũgũthe wega onake aigue nĩ wamũhutia. Ndĩrenda gũkwĩra mweri ndwathirire. Atanjĩrĩ, atokĩte rĩmwe koete twandĩ ũguo. Na rĩu karĩ class 5. Koete twandĩ ũguo gakĩnjĩra nimemucharaza. Rĩu ona ndiaririkana nũ. Gagĩkĩnjĩra nũ gacharazire. Meaning ũndũrũme kana ũtumia nĩ gwĩkĩrwo wĩkĩragwo thĩinĩ wa It's nurtured, mũndũ. nĩ kĩndũ Nĩ ũngĩ-nurture. kũnacha ũnachaga thĩinĩ wa mũndũ ũkawĩkĩra na ũkamwĩra. Rĩu ndamwĩrire atĩ ndũkanogite. Mũico mũico rĩ, nĩ ũndũ wa values iria ekĩrĩtwo ona nĩ ambĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ, si wanasemaga baba yangu ni pastor. Ngĩmwĩra baba yako ndiye pastor, wewe sio pastor. We ũndiru na mũtũrĩre waku, we tiwe pastor. Mũndũ ũyũ mũbangane nake, akũgita na ndũkanogite, na ndũkanagũthe mũtwe. Kĩũria kĩa mũico. Rĩu mũndũrũme angĩkĩgamba, angĩkĩgamba atĩa na ndarĩ kanyamũ wa mũratha, gĩkĩ njokeria ngũrorete, ndorete kamera. Rĩu rĩ, nĩkĩo ũiguaga ngiuga atĩrĩrĩ, menopause ya mũndũrũme, nĩ rĩrĩa waikia guoko mũhuko, waigua hatirĩ kĩndũ. Ũngĩikaraga ũguo atĩ ũguo atĩ thaa ciothe no mehemehe na gũkũ matũra-inĩ na ndũrĩ kanyamũ, mama nĩ egũkũira, mama nĩ egũkũnyarara. And there is so much arũme mangĩka. Ta rĩu ũngĩthiĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mũrang'a thaa ici, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ nginya kĩrĩa-inĩ ũrorete mwena wa Nyĩrĩ ũguo, mathaa ta maya, tondũ mathaa maya niĩ ndanathiĩ njĩra ĩyo, hatirĩ mũtumia ũngĩona bara. Not even one. Na ũrĩa ũkuona ahiũhĩte mũno athiĩ kũgĩra thabuni, kana athiĩ kũgĩra gĩkabũ, kana athiĩ kũhoya icembe or something. No boy child iria ciĩ bara thaa ici njĩra ĩyo nĩ aingĩ mũno. But again, I still blame the parents. Tondũ tene rĩ, arũme aya meragwo atĩrĩrĩ, umagara ũgeturanĩre na arũme arĩa angĩ bara. Waumagara rĩ, ũkonio Nairobi ũgoka ũkona wĩra. Ũmũthĩ wera mwana waku auma high school, aumagare ageturanĩre na arũme arĩkũ bara. Arũme arĩa me bara nĩ anyui a bangi, nĩ anyui a ndawa cia kũrebia, na nĩho wamwĩra athiĩ. Na andũ acio nĩ a indo. Ĩyo nĩyo institution ĩrĩa kũingĩra thĩinĩ wayo, na athomithio ũhoro ũcio, tondũ nĩo andũ acio nĩo me bara. Rĩu mĩaka ĩrĩa aciari meraga ciana umagara, ũkacemania na arũme arĩa angĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ yathirire. Nĩ mwana ũcio wauma high school, we wĩ mũciari, wĩohe kamũthiori, ũmũhe na mbũ, either kwanjia kaũndũ, kana kũmũhe kothi, kaũndũ ge kũmũruta bara. Ũhoro wa gũtũma anake bara, rĩu thaa ici ũngĩthiĩ hau ũmakore anake acio, marĩ o hau manyuire tene, mahote kuona nũ ũrahĩtũka. Rĩu ta rĩu nĩ mathiĩ na kũu, ithuĩ ta rĩu mũtuma na Heshimiwa gũkũ nĩ mamathikagĩrĩria marathiĩ kũ. Nĩ mendaga mũno rĩrĩa Heshimiwa mauga marathiĩ kũ. Nĩgetha akorwo Mheshimiwa nĩ arathiĩ barabara ĩyo makamuohia. Makamwĩra cina njeci, ithuĩ ona tũgĩkuonire Inoro. Cine jeshi. Ũndũ waima ona kũkuona Inoro no ũndũ wa kũrĩhwo ũmarĩhe. Ĩĩ, kĩũria Tondũ rĩu matirĩ ũndũ ũngĩ no ũguo. Kĩũria kĩa mũico wa mũratha, andũ arĩa marahika thikũ ici na airĩtu arĩa na anake arĩa marahikania, mũtumia arerwo kaũndũ akoya mĩrigo agathiĩ. Ũhoro wa kũũmĩrĩria rĩ, wathire kũ? Ũhoro wa kũrora tũmathĩna twa kũhumbĩra, ũhoro wa kũhumbĩra mũthuri waku thoni, wonagwo ũkuĩte tũindo na mũgogoteni ũgĩthiĩ kwanyu. No menya tene na nyonaga andũ arĩa moraga mokaga na gakari ũtukũ kana kamũgogoteni ũtukũ ũrĩa mũtingĩenda muone, na agoka akahithwo mũno nĩ aciari ndakamenyeke nĩ orĩte. Ũhoro ũcio wa kwaga gũconoka tondũ arathiĩ agekomborera kana ageka atĩrĩ, tũkũĩka atĩa tondũ ihiko nĩ gũthira irathira wa mũratha? Nĩ fashionable rĩu. Ũhoro wa gũkorwo nĩ ũraumire gwaku rĩ, nĩ ona ũcio ũngĩ nĩ aumĩte mũrataguo, na nĩ marakũ encourage no ume ndũkae gũthumbũrwo nĩ mũndũ. Harĩa tũkinyĩte mũtũrĩre rĩ, ndũkae gũthumbũrwo nĩ mũndũ. He kĩndũ gĩtagwo moving on, nĩkĩo kĩrĩa kĩrendia thaa ici, nĩkĩo kĩrarĩa moving on. I moved on. Tene rĩ, ũngĩahĩtania na mũtumia waku rĩ, inyuĩ erĩ mwambaga kwĩhe time mũrikĩrie, ũrikĩrie nĩ agũtiga, tondũ you married out of love. Nĩ kwendana mwendanĩte, na nĩkĩo warigagwo atĩrĩrĩ, investment yaku ĩyo yothe ya wendo ũcio wothe ũgamba kũrikĩria wone kana it is true, ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia. Na nĩ ũngĩaiguire mũndũ nĩ anina mĩaka ĩngĩ 3, 4, 5 atarĩ ingĩra-inĩ any other relationship. Ũndũ ũrĩa interesting wa thaa ici wa rika rĩrĩa rĩkĩrĩ kuo, nĩ twa break up ũmũthĩ, rũciũ nĩ nda move on, ona nĩ ndathiĩ kũhika na nĩ ndeterera. Nake ũcio ũngĩ ũratigire rĩ, onake ndarehe time, ithe ndaigua nawe nĩ wathiĩ kwanja. Rĩu arũme tondũ nĩo mahikanagia na ihenya, nĩ wahikania rĩu, ona atumia nĩ maraicĩte kĩrathi kĩu, onake the same year akahiũka na mũndũ nĩgetha mũheranie. No niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ ndũkwĩra mũndũ astiki kĩhiko-inĩ gĩtarawaka, but again ũkĩdecide gũgĩikia nja rĩ, mũgĩkũyũ augire ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Korwo ũtuĩte matua atĩrĩrĩ, 20 years from now I will make the same decision. Thengiũ, mathaa maitũ nĩ mathira. Tũhe namba tondũ he mũndũ anjĩra nĩ arenda ũmatwarĩre seminar kwao kanitha-inĩ. Hena maũndũ maingĩ mũno arona kũringana na ũrĩa aigua mĩario ĩrĩa waria, angĩenda ũthiĩ warĩrie athuri acio nĩgetha marahũke. Ĩni athuri aingĩ a kanitha magĩtua atĩ kanitha nĩ kũndũ gwa kũhinyĩrĩrio, ũikarage hau atĩ to mama nĩ ciarĩndĩ. Namba nĩ nĩ ũndũ wa atuĩke mathaa. ciarĩndĩ wa kanitha gwaku ũkagakora chairman. Ĩĩ, namba nĩ ũndũ wa mathaa. 0726 527 438. Cokera rĩngĩ, 0726. 0726 527 438. Thengiũ mũno Kamau, mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ ndĩrona ũguo. Twakũria wathiĩ kũ? Ĩĩ, my sister. Ĩĩ, atĩ araigire Ũyũ nĩ ũrahe athuri short term solution, akamera moke Ngogoyo. Atĩ makerũre. Ũrĩa ndaiguire Oh, ira yes, akiuga atĩ ena yes. mĩaka 10 celebration, na ndakwĩra nĩ rũĩ magũaga kũu, kũu nĩkuo marutagĩra stress. Thengiũ. No ndĩrenda gũtwara Nyandarũa handũ. Ĩĩ, nĩ tũgũbanga rĩrĩa tũkũgĩa na ihinda. Nĩngagũtwara Nyandarũa, ũkarĩria andũ aitũ kũu. Ĩĩ. Ndani ngũkorwo ndĩ tayari. Nĩguo, nĩguo. Mwaka nĩ mwerũ, mĩhang'o ti mĩingĩ, njetha twarie. No ndũkanjĩte Ngogoyo, no magũkũ matũra-inĩ maya mangĩ. Onayo nĩ ũgoka no mĩrute ihuti. Mĩaka 10. Nĩ ũgatahia. Mathaa maitũ nĩ mathira, ndĩrenda tũtigwo na tũgũtigana na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Mbũgua nĩgetha tũkũrie wathiĩ kũ. Thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na Njenga nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa bũrũri ũhana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩbũrĩ. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tuonane rũciũ Ngai enda hĩndĩ ya Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Njĩtagwo Kamau Bye-bye. ga Kang'ethe, ti ta gũkũ kuma nĩguo ũkamĩruta ihuti. We. Mbetagwo Elijah Muthee na ndutaga wĩra wa matunda. Kwa mbiacara ngendagĩria andũ na tinangia ngabũra raundi ngĩthiĩ ngendagĩria andũ at least nĩgetha mone mũtu wa ũmũthĩ. Ĩni thiĩte raundi gũtirĩ kũrĩa thiĩte ona thiĩ ngendagĩria andũ. Ĩni mendagia meroni, mananathi, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ pudding, tiga nĩ monie ona kwĩna nginya pudding. Ĩni thiĩte rĩu ngĩmendagĩria ũguo ũrĩa nakora mũndũ ngamwenderia ciakamba mbia niĩ ngacoka ngathiĩ ngĩendagia ũguo. Ĩno mendagia ciringi 60, akorwo nĩ ũrĩra bomba kandisi, akorwo na gũkua ngakwenderia 70 ũkathiĩ vamwe na kandisi. Mendagia kĩbaũ kĩbaũ wa kapis wa piece nĩ 20 shillings. Andũ tioneki arĩi tioneki, koguo no nginya mbũre raundi njarie customer kũrĩa irĩ tondũ nekara vandũ vamwe tũmona kĩndũ. Biacara tũtiraria ũhoro wa mwaka ũyũ tondũ mwaka ũyũ nĩ mũcerũ, tũtingiuga ũhoro wa mwaka ũyũ tondũ ti tũrarũga nginya January, koguo tũkamenya ũhoro ũcio twathiria kĩndũ mĩeri 2, mĩeri 3 tũmenye, lakini economy mwaka ũrĩa mũthiru ko tũrathiraga tondũ ta rĩu nĩ tũrakinyĩrĩrwo mũno, indo ikauma goro tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩbandu. Ĩni na gũthiĩ ũteithio tũbecagwa nĩ thirikari ĩkorwo ya ĩno nene ĩkorwo ĩno ya kaunti twĩko tũkacaga wĩra ũyũ wĩra wao nĩ gũtwĩtia mbia na gũtiĩ ũndũ matũtethagia naguo matiĩ support mabũraga mũndũ wa kawaida lakini o mendaga support rĩrĩa marenda kũthurwa lakini ithuĩ after twamathura gũtirĩ kĩndũ matũtethagia nakĩo wanatitha kawĩra ta gaka atĩ mũndũ akwĩra atĩ nĩngũkũbũrĩra njeki ũkorwo na kawĩra kega hakuna kitu kama hiyo rĩu ũtigagwo ũkĩhacũ wĩwe andũ arĩa tũtethanagia nao nĩ a mahacũra mamorona gũkũ tondũ nĩo mangũragĩra matunda thiĩcaga gũkũ thoko ũrĩa ngagũra kuo ĩni kabainda nĩ kanini ga kũrĩwa nĩ ciana na mũtumia na life inasonga. Mbitagwa Moses Mwenda na nduta biacara ino ya Ukas na biacara ino ni nyumu muno itina wira customer matiragura customer matiragura mariuga uchumi wi ndauni muno gutina maundu mbia marauga gutina mbia koguo economy ĩ ndauni muno ki biacara ri riu ithaa riri ndirandio guku ngari-ri ndendagia guku ngari-ri ngenderia wateja aria marathie mene mendagia indo cia mari kuburi kiunda maiwanu kinya ino ciingi toci ii ninguragirwa muno ni atumia kwanza ii athuri mambiraga batina mbeca noegua riu atumia aba nio manguragira sana athuri ni anini muno aria manguragira kagira kindu 6 6 ngoragwa ndi guku nundu riu economy ni down ta riu mbeca biacara ino no nio ndicaga guti bandu bengi ndutaga mbia na ti kandwira yani mbia wira mwega no mende kinya wira mwega no riu nundu ntina uwezo wa kwithirwa yani ntina mbeca cia kuruta biacara ingi nikio riu ndutaga ukas rimwe ninde magwa nundu nayo biacara itirathii wega ini ini ria biacara imbega no mbona matano nao ni ngacanite muno ngacanite muno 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 na ta riu utikwona ka ndirathigina ini ngacanite biu guthiaga na baria tu aba turutaga wira mumu muno nundu ni wira wa kunoga turutaga wira wa kwinogia na mbao teno konyu kuona aba ni ndito muno kwi mundu kinya utimiukiria bariri angiukiria akagwa riu aba ni mbuga ni ngai nundu nambete health ya mwiri 3% iu maratwiraga tugate igoti ni nene muno andu ta atui tutionaga mbeca bai mundu wakwa aba nimo mabati gutusapotaga magatwira kwina mawira bandu tuthie wira tukaco tika twendete wira o muno turi athomu no twende kinya mawira no egua ini matuthondekere yani maundu matwirage kwina wira no uthie bandu ukandikwa no kona wira mbeca cia kwithondeka maica ri ini nona ta riu ni tukurire turi athuri ini nona tika tugatura wira ri uyu ni matuceregirie ta wira twega.